Mwirereri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni na ngakunyita ugeni. Thank you ni guthie na mbere na gucagura kwirorera metha na guturumirira na gutu support ni ngatho. Umuthi ndirenda tukorwo tukiariria mutumia utagiaga ciana. Mutumia ucio ni akoragwo na ruo runene muno rwa ngoro na ni akoragwo ona face a lot of discrimination kuma kuri society, kunyururio, guthinikanio na kwaririo ciugo njuru. Ona kihiko kia mutumia ucio ri ti aingi maturitie kihiko, ni mateirwo na ti wendi wao, mateo iguru rigie kugia kwaga ciana. Na hihi aria maturaga ri ihiko-ini ri ugakora nao acio ri ni mahikiriirio tondu ni magire ciana. Kana korwo ni agituraga thiini wa kihiko kiu, very rarely ena muthuri very understanding. Umuthi turenda gukwariria we okiroko ukagira na maithori muthenya waku ukoragwo na ruo tondu ni wagire ciana. No kwaririo ni mutumia wetagwo Pascaline Waithera, ahikite ari na miaka 20, kihiko giake giaikarire miaka 5 tu gigithira na giathira iguru rigie kwaga ciana. Ni agereire stage yo yothe ya kurira, guthinikanio, onginyagia gikinya handu akiuga nie nditwikaga mutumia mukinyaniru ati tondu ni ndaciara kana ndaga guciara. At the end of the day, I am a woman and I'm a child of God, and I am valued. Ona mwaga kunjikirira valued data society. I value myself and I love myself. Ngano tecio nicio nyendete cia andu meikirite hinya, andu mari haha go to inspire. Tunyitite ugeni Pascaline Waithera, no mbere ya tumunyitite ugeni tuthiete na mbere na kurugamirirwo ni Promito Limited, gwiragaya ni developers kana ni aki a manyumba. Number one, we don't sell houses. Promito doesn't sell houses. What we do ni gugwakira kea-ini giaku. Gikorwo wina kea na wina title ya kea kiu, the only thing you require is just to open a construction account. Wahingura construction account, then yuguka utaririe Promito umere nie ndirenda nyumba ya muthemba no hihi no ukorwo you are a lover of bungalow kana hihi wendete mansion kana whatever, umataririe kiria urenda, then with experts ni meguikara thi macore nyumba iyo yaku na mamike kindu gitagwo bill of quantities, umenyekane ukubatara mbeca cigana gwaka nyumba iyo uraka. Angikorwo nduri na mbeca ciothe, now this is where Promito comes in. Ukuraise 30%, then magugu finance 70%, uheo nyumba yaku indiku 70 icio wa finance onacio uricirihaga kahora kuringana na ihinda riria mukuiguithaniria. It is as simple as that. Namba ya Promito iri house screen-ini yaku ni uramiona, mahurire ni undu wohoro makiria. Na oroho no tuthiete na mbere na kurugamirirwo ni Bountiful Safaris, na ngakuririkania mweri-ini wa October 16th to 21st of October mwaka uyu turi, na ti haraihu riu kuma riu ni turathi kuria mucii munene wa Dubai. Na mwiroreri igwiraga ni 5 nights of great fun and 5 days of exploring Dubai. 5 nights of fun and 6 days of exploring Dubai. Number one, package ira turakuhe house screen-ini yaku irugamirire your return ticket ya Emirates guthie na gucoka kuria urikomaga, and it is a 5-star hotel. Breakfast in a 5-star hotel, na excursions iria ciothe tugwika ta desert safari, the dinner in a yacht, Dubai city tour, kugia na experience ya aquaventure, transfers ya kuma haha na haria hagi. All that is catered for thini wa package hiyo tukuhete hau uguo. Hena package ya per person sharing, hena single rate hena single traveler rate, na hena child rate nicio icio.
On top of that, mwiroreri, nego negotiate kwa Bountiful Safaris. Wona wauma kwa metha ya Kagoni, you enjoy a discount of not less than 10,000 shillings. 10,000 shillings icio ticio wagikoro gika shopping. Ini so hura namba ino tukwandikire haha uguo ya Bountiful Safaris tupatane kule Dubai. Riu ukujitikiria nyite ogeni mundu gwitu Pascaline Waithira niwe mugeni witu muthenya wa umuthi. Karibu sana Pascaline. Asante. Thengio muno ni kunyandikira message. Ria ndonire message yaku ni ndaugire na ngoro this is it. Ndo ni ruo rugano ruria turabatara tondu ni atumia ingi muno mukagira ona ni gwakia akehumbira ringi ndarenda kumoriri tondu ni agire ciana na hihi araga kumoriri ni kurumwo kunyururio na yet ti wendi wake to kuri undu angika agie ciana niguo angika so muthi no nyende wariria atumia acio through your own experience na hihi Waithira tukiambiriria ri umete ku Nyumete Kiambu Ikino hau Mutuya. We wa Ikino? Ndi wa Ikino hau Mutuya. Ndaciarirwo ni muthuri etagwo Stephen Wango na Rose Muthoni no ni mahurukire miaka mingi mithiru. Ni wa moi kana mahurukire we munini? Mahurukire ndio munini to baba itu ngwiciria riu ena kindu 32 years. What do you mean? Nake mami ena 28 hau uguo kuma mahuruka na niĩ ni mukuru gwitu. Koguo twari o anini. Mwarerwo nu? Tureretwo ni brother ya baba etagwo Peter Mundati na ari mwega biu hari ithu ni aturerete na njira njega na akimuthomithia ni twathomire ona ko tutiathomire muno ni twathomire twagutikire mundu utakiwe gukiandika ritwa riake na kwiaria handu na gutara mbeca gutire mundu toi niguo na riu ri reke tuke riu haha hakwaga ciana wikaire tukanini uria mundu akinyaga ringi 13 14 ri ni wambiriria kuona kahinda ka mweri ndambiririe o uria kwagire o kawaida ona njira njega gutiari na thina riu thina ndokire kuumenya hindi yo ndahikire niguo ndamenyire kai kwina thina hindi no rona kahinda ka mweri ri ni kahinda kena thina kana no kawaida o kawaida ndurai handu uraturwo o kawaida ndiari na thina no uria mundu agituragwo o hanini tondu gutikiaga gwiturwo o hanini no ndonaga o kawaida uria andu aria angi monaga kahinda ka mweri wahika na miaka igana? Ndahikire ndina miaka 20 we ku mwacemania na Kadeno ku? Twacamanitie nake Kangemi nikuo twatunganite mukiruta wira uriku? Nie hindi yo ndandikitwo wira wa nyumba kundu nake arutaga biashara ari huka arutaga biashara tugitungana nona riu mwanake ugikomborete acoke one kairitu kararuta wira handu ha nyumba nie kuona no gatuike mutumia tugikiaria tukiguana tukihikania na tukiambiriria maica na twahikania riu akinyonia biashara iyo yake tukiambia kwendia handbag twendagia handbag cia mtumba mwenake riu twinake mwena duka ka ni ku twendagia Westlands hau uguo fara-ini hau highway twendagiria hau uguo fara-ini tugikinya handu tukiiga tuwira twiri niguo riu nie ngikorwo na gakwa nake akorwo na gake riu agathia agathukuma kiria thukuma na nigathukuma hwaini tugagitungana tugakiuga nyendirie kina tugatukania tugikinya handu nginya tukihota kugura plot tukigura plot Githurai 45 na hau kianda kiria Kibo police station tugithio uguo tugithukuma tukimake gwaka ona nyumba iria twakire Mayan niwe wakire niwe wari contractor niwe wakire tugiaka kanyumba kega hau na tugikiambiriria maica wega mwaka kanyumba kaigana atia? Twakire ka 2 bedroom kanyumba kega biu Mayan niwe wakire kanyumba kari kega biu na tugikinya handu tugithama tugigithamira riu ku no mwaka wa kaigana hindi no mureka maundu maya mothe tukiuga guthama tukiuga guthama twari kindu mwaka wa gatatu kihiko-ini kianyu kihiko-ini twari mwaka wa gatatu no riu nie ndio no ndona hena thina na hena mutumia wari murata wakwa ndacea nake ari muhiku no twari erika rimwe no ari na kana ngamwira kai nie ndio niki itaragienda na ndikire kindu ngihuthagira ona ndimite huthirite kindu ona hau uguo mbere
Riu mutumia ucio ni anjiraga atiriri thie nyone ndagitari tondu ona kwi ndawa ciheanagwo mundu ageka atia akagia mbere nene ndambite guthie thibitari itekwira muthuri ndathia na njira ciakwa na ni ndahetwo tutawa fulani hau twitagwa Clomid kindu ta kiu uguo na nganyua riu kwirwo ni ndagitari no ndiateithikire ndaguteithika riu ngigikara uguo ndikiri ona stress ona tukirutaga wira na tugikuraga ndari ona stress ciakwa ana tukiuga guthama ndari ona stress ni ndiamenya kwi handu hatarathi wega he handu hatarathi wega riu ni twagikinye handu na tugithama twathama riu nikuo riu muthuri anjirie riu tondu riu ni twakihana ta twaikaria riu ni yani twahana maundu ta mahutha ri ni twambie guthie thibitari tuone kana no tugiteithike na mwana atiriri hindi ino yothe wauga ni kindu ta mwaka-ini wa gatatu mwathama kuma mwaka-ini wa mbere nginya wa gatatu ri ni mwaragia na muthuri mukorania kari atia kana we no stress ciaku cirakuria we wika ugathi ugacea na mutumia murata nake hihi mwena wake na ciuria ciake no mutiri mwaikara thi mukorania thina niki ni tuoranagia ni twaragia no twaragia na njira njega kanjuria kaikari ki utari uragia nda kamwira ona ni ndiui tondu gutikigindu ndikiri ndakihuthira ona hau mbere riu twaragia ona njira njega hatiari na haro no hatiagikinyite hake ha gutua matua iti ma tuthige thibitari no riu twaragia tukorania haha ri nikuo gwatumite cie na mundu ungi akanjira no nyone ki no thie thibitari nyone ndagitari ndagitari ndore kana no ndeithike ona muthuri atekumenya riu ndathi thibitari no nderirwo horo wa ndawa no ndanyua ndiagiteithikire riu ha twathama twaikaikara ri niho riu muthuri twa decide no thie thibitari riu ngakirorwo thina ni uriku ngiambia mwaikara thi mwatuithaniria riu twatua matua wega yani tukiguanaga ngiambia guthie Kenyatta ngibuata gukinya handu nginya ngirwo mbica ngitagwo H something iko ruo muno andu aria magereire thina wakwa ni mamiui iko ruo muno ya kurorwo mikiha ngihurwo mbica iyo gwituika ndina thina wa tube ni cibrokete no riu tube cibrokete ri matitengagirira gwika operation he ndawa mekira mundu ya kugeria kuhingura ni ndathire na makigeria kunjikira ndawa iyo ya kuhingura na mundu atinagio hindi iyo ndikio kana uguo guthia mundu atinagio ha mukonyo-ini thi wa mukonyo ri ugatinio handu hanini haigana toguo gwicira niho mekagiria ndawa hindi iyo ni ndekirio ndawa ihinda kiu no na riu ngikiinuka no na ndainuka ndaikara ndiageire riu twaikara na muthuri ona tutikarire muno twaikarire kindu mieri ta 5 uguo riu kuma ndaima thibitari riu muthuri akiambia haro tondu ni akiona ndiragia ni andwarire thibitari ni ahuthirie mbeca ciake na ndirakigia nda na nduragia nda na ringi nake no agikiaragia na andu na kuga akigwa ukiri andu makiaga ciana ringi agegiciria ndikiri umwe wao hindi iyo akiambia haro ya ko nene muno out of nowhere agokaga kuhura kana na ndahuragira mehia iti magukorwo ni njagite mwana ethaga utumahitia etha utumahitia tunini akahura agoka akahura haro nene muno ni ndirikana niguo nyume kuu ndari bedroom komete hau akiambia kuhura ndigiririkana wega niki gwathiete ambia kuhura ri akinjira iti ona no anjurage ngimwira atiriri nduke kai kwi mundu gakua maita meri ndunjurage niguo ndamwirire okire na kahiu ati athire kuwa giuka na kahiu ria ndonire okite na kahiu ngiona ngai ya mundu no anjurage ngimwe we sorry ni ndukagerie kunduta muoyo ni ndirikitie wira ndiri o munini riu hau ona aoya kahiu thutha ucio ri gwicira ndaikarire ta muthenya umwe tu ngithie hema ya aunti ungi wikara o Githurai ngithie ngimwira uria haro riu cinenehire ona ni aranjoeire kahiu maya aunti ucio njugaga ni andeithirie tondu anjirire yakinya ha kahiu ri riu iyo ni yakira wahota gukanathie wikore uragitwo kana uragane tondu onawe no oke nayo ko wina gaku ukimuthece akinjira ni ndigugutwira matua no we niwe gutua matua nona muthenya ucio anjirire uguo ndiacokire kuu ndokite kumwira no ndiacokire
ndiatindire ngicoka kuu riu ndararire kuu kwa mayanti tukiaria muno akijira riu ri tondu ni oigire nduracoka ratuire ati ngimwira nie ndiratuire atiriri uhiki wa mbe wike atia uthire handu hangue ndikwenda uranjithie no ngue kana njurage ucio na nie ndikwenda tugiikara kwari ta Monday uguo tugikinya ta Sunday ri ngimugurira thimu ona ndiamugurire thimu ni guthii ndathire tondu ndamenyaga kuu ngithii ngigira nguo ngigira nguo ciakwa ngicoka riu kuu kwa anti ucio hindi no uraruta nguo ni arakwariria ni ageragia kunjariria akanjira atiriri ati ni we akinjira njira thii no wathi ni ndigagwetha na ni ndigakugira we oya nguo ciaku ni andeithagia nginya kuruta iria ndiganirwo nguo ni andeithagia nie ngikioya nguo ciakwa hindi no arakuhura reke ngucokie thutha hanini maita maya mothe akuhuraga ri kwi handu akwiraga ona ndugia ciana ndaimire anjirite uguo aca haro ciake ciokaga no ndungi ringi ni arokire utuko ni anyua njohi ringi ni arokire arahura ngiti ria mbere ndiraga kuigua ringi ndaigua ria keri riu uguo ahura ria mbere ndaga kuigua ndamuhingurira iyo ni haro ati ni ndegire kumuhingurira we arutaga tuharo o uguo ona ni angiugire irio iti ni nduru cumbi ahure ona ngima ona he murata wakwa korwo no aigue angimenya ni ndamwira story cia ngima augaga ngima nginya ti hiu aiga ngima ti hiu akambia kuhura mahindu ngudi uguo ni ahuraga biu kwaria ni urona ni mundu ureruta mathata ni mundu wina marakara mathata ena bitterness yondu fulani ni kuria tarenda gwika atia kuga ni iriku no we wacunguca ukona ni haria ha mwana thina wari hau ha mwana na ni gitumi kia hure muhuri thina wari hau ha mwana ri nona ndaima ndanjethire hindi no wakua nguo wathiiri araguteithia nginyagia iria kuriganirwo iria ukuriganirwo wathie ndokire kwi your aunt kana wathire atia ndari anyuma thutha nginya muthenya wa muthi miaka igana riu ni miaka 20 hau turi na ndari kwari 2005 na riu 2025 ko ni miaka 20 ona gathimu ndari oka kunjetha muthenya ona umwe nginya hau turi nona riu muhuri ndagithire ngikihuraga ngimenya ni mwana ona ni acokire akihikania ona ndaikarire muno no ngiigua ni ahikanie na akigia ciana mwana cemania handu miaka yo 20 ona thaici ni tukira tugatungana agiko no anyori ni kumenya tutungana bathi-ini cia Githurai ni njikaraga Githurai 45 we agikara kuu twakite kwa ni tuthia ringi tugatungana ngari na twagitungana akiona withirari akiri okuo ni agukugeithia anginyona ni angeithagia riria nanyona waithira wi mwega waithira sasa poa agakiona ndikiri okuo no ngikazanite ona gukorwo ringi ndiu kana ni oika ndagiye kana ndiagire ndiu hau to mutia cokire gukaniria ringi ndari o uguo anjirire ti ona ingithi ndangijetha ndaimire anjethete muthenya ona umwe riu ngimenya thina wakire ki mwana wauma gwake ri na ni kundu nginya ura contributete gwaka ri wathire naku ndathire kuu kwa mayant mayant ucio akihe wikaro nie aciari akwa mahurukire tene koguo mayant ucio ri ndangiakinjirire ngiume ngithi tondu ndina gwa guthie na nie nona ni mukuru gwitu koguo ndingiugire no thie kwa brother kana kwa sister yakwa ni aheire wikaro na ndaikara kuu ri ngimenya ona ndaikara kuu tondu ndiamenyete biashara ri nie ndigukomia ki hakiri ni ngugeria kuruta biashara ndiri o guku niho riu ndambiriirie biashara ngwiciria ndaikarie kindu ta mwaka uguo na kindu itari wira ngicoka ngiambia we no we ndahoire mbeca anti ucio ngimwira ndeithia na 1,000 nyambiririe wira akinjuri ni wira uriku ngimwira ndenda wira uria ndirenda kwambia no akwendia panti ngure panti njururagie ngatwaria andu masaruni uguo kururia uguo haria hena airitu kana atumia no ni akiheire 1,000 na ngithii ni ngigura panti na ngiambia kururia ni kugurwo ni hau ndambiriirie wira Monica kwendia panti ndambirie kuona Ngai ni ndimire muthenya ona umwe njokete thutha muthenya uria ndambirie kwendia ngithii ngigira ni ndikara ria mbere ndagirire panti 12 ndagira 12 tondu ndiriona nguya ka andu ni mekugura na ndikanine 1,000 ri hindi yo panti ndathania imaga 400 no riu ndathie ngigura 3 citahanaine maita mana uguo
ngiuga ndikunina ngiri ĩno nĩguo wona wĩra ũyũ ũngĩreka gũkĩnjĩtĩkĩra rĩ korwo ndĩna tũmagana tũtũ ingĩambia wambie kaũndũ nyambie ũndũ ũngĩ niĩ ngĩgũra tũpanti 12 ngĩũka ngĩtwara ũguo kũrũria macaruni-inĩ niĩ ndinũkire ona kamwe mũthenya ũcio ndinũkire ona kamwe ndainũka maĩ anti ũcio akĩnjĩra atĩrĩ Waithĩra ĩndũ ũranjĩria nĩ wathiĩ kũgĩra panti ngĩmwĩra ĩ nĩ thire ndagĩra ciĩkũ ngĩmwĩra ngĩria 12 na nĩ nyendirie ciothe nake akĩrakara akĩnjĩra nĩ maheni atĩ we ũthire kũgũrũra hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkire ngĩmwĩra ici mbeca akĩnjĩra mbeca no ũkorwo wĩnacio ũngĩhota atĩa kũgũra panti 12 na akorwo nĩ ekũnyona nyone ũngĩhota atĩa kwendia panti 12 ciothe cithire mũthenya ũmwe na harĩ ona ĩmwe ũguo ĩtigare nĩ maheni niĩ ngĩmenya niĩ ndigũkĩaria tondũ nĩ ndĩramenya niĩ nyonire ona ndonaga 200 profit he ndathanio no rĩu niĩ ndonire mbeca icio ci nyingĩ mũno Monica niĩ mũthenya ũngĩ ndoragia gũgakia rĩ thiĩ ngagĩre rĩu ngĩre ndathani 2 tondũ nĩwona ndĩkĩrĩ na mbeca ngĩgĩthiĩ ngĩkĩgĩra mũthenya ũngĩ ndathani 2 ngĩũka rĩu ningĩ ngĩkĩũrũria ngĩinũka hwaĩ-inĩ ngwĩcia ndarĩ na 2 iria ciatigarĩte niĩ ũguo ndonire ngĩona ũyũ rĩu wĩra nĩ mwega tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ ndambia kuona mbeca niĩ ngĩruta wĩra wa kũgĩra panti ndathiaga Nairobi o mũthenya kũgĩra panti ũguo ũkendia igathira ngoka ngendia rĩu ngona mbeca iria ndĩ nacio rĩ cikũbindi ngagĩra ingĩ tondũ rĩu nĩwona nĩndatigwo na 2 nĩ ngagĩthiĩ kũrũria rũciũ ndigakĩhiũka kĩrĩa ndigagĩthiĩ ngĩgĩre ingĩ nyingĩ niĩ ngĩambia kũgĩra panti ũguo ngĩkinya handũ rĩu ngĩmenya ona nĩwona ahiki acio irabu acio mendagia irabu magũraga nĩ agũri magathira na nĩega me ngoro njega mũno percentage ĩrĩa nene ngĩmenya kumbe ona acio rĩu ndingagĩra nginya kĩrabu ngamenderia ngĩmenya rĩu ona kĩrabu onakuo ndigathiĩ rĩu itarĩ nginya boxer ngĩambia gwĩkĩra nginya boxer hau ũguo gũkinya handũ ngĩona ona brand marĩbatara mũndũ ũrabatara panti rĩ ona brand gwĩka atĩa koguo nĩ iragũrwo wathiĩ kĩrabu iragũrwo kũgũrwo ngai hagĩkinya handũ ngĩambia kũmĩkinya profit ya 1000 mũthenya na niĩ hĩndĩ ĩyo thiĩte hana rũkũngũ nhogete no as long as hwaĩ-inĩ ngũkorwo na 1000 ndaiguaga wega mũno niĩ wĩra ũcio nĩ ndĩarutire kahinda kanene itathamĩte kwa anti ngwĩciria ndarutire kĩndũ mĩeri 2 rĩu ndona mbeca nyingĩ rĩu tondũ rĩu anti nĩonire wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ mwega nĩona nginya stock nĩyambia gũkũra nĩ ndagĩa kĩbagi na ndika kĩbagi aheire gĩa gũcuhio ũũ njĩkĩrage hau indo ciakwa ngagĩthiĩ kwendia ngĩambia rĩu ndona rĩu ndĩna stock na nĩ ndatigarwo haha na 5 kenengere wa anti ũyũ wakwa anjĩkĩre tondũ nowe wandeithirie na 1000 ĩrĩkũ ĩno ya wĩra niĩ within kĩndũ ona itaninĩte mĩeri 2 ndasavĩte 10,000 iria ciarĩ na anti yakwa tuge ta mĩeri 2 ũguo ndarĩ na 10,000 iria ndasavĩte niĩ eke ngwĩre 10,000 ndonaga tarĩ mirioni ndionaga tarĩ 10,000 ndonaga nĩ 1 million rĩu ngĩkinya handũ ngĩambia kũgũra tũindo twa gũthama ũguo ndĩikarie kĩkĩ anti no aragũsupport no arani support ngĩkinya handũ rĩu ngĩthama rĩrĩa ndathamire ngĩona kanyũmba karĩ ka 8 ndethukĩtie ngona ndirĩre magoni ka 8 ndirĩra magoni kwĩhe gĩa kũrĩa na no nginya rĩu mũtũrĩre wakwa thiĩ na mbere whether ndĩna mwana kana ndirĩ whether ndĩ mũhiku kana ndirĩ mũhiku no nginya mũtũrĩre wakwa thiĩ na mbere rĩrĩa ndathamire ikara ũguo rĩ nĩ ndathiaga gũcera rĩngĩ kwa anti ũguo ta Sunday rĩngĩ hwaĩ-inĩ ngathiĩ ngacera kũu ngarĩa supper my anti hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra nĩenda twarie ndirikana twathire bedroom yake akĩnjĩra rĩu Waithĩra tondũ rĩu nĩ ndĩrona wĩra ũyũ nĩ mwega nĩ ũrathamire nĩ wahota gũkũrĩhĩra nyũmba na gĩa kũrĩa nĩ ndĩrona no ũrathiĩ wega rĩ niĩ hena ũndũ ndĩrenda ngũtare ũndũ ũmwe wĩ mwega kana wĩ mũũru tamba ũrũgame o hanini tuĩ mbere ya ũtarĩtwo nĩ your aunt hena handũ ndikwenda gũcokia thutha tũthiĩte mũno gĩtiribũ gĩkĩ watigana na mũthuri wauma kwa mũthuri Sunday woya nguo wauga waikarire ta mwaka mbere ya wambĩtie wĩra ndaikarire ta mwaka ũguo mwaka kwa your aunt wĩ nyũmba hĩndĩ no watigana na mũthuri na nĩ ũramenya agũte nĩ ũndũ wa kwaga mwana rĩ wĩna stress ihana atĩa nyingĩ mũno ndatũraga ndĩraga o mũthenya ndatũraga ndĩraga o mũthenya ndatũraga ndĩraga ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu Ngai wanyumire mwana
ucio ni mucii ni wathira ndionete mucii wakwa to rathi wega ucio ndambite tondu nui ona rika riu ndari gukorwo ni mugurite na mugaka ni muthiete wega muno ndaturaga ndiraga no ona ngiriraga uguo njikarite hau no ndakoragwo na hope ati muthuri ucio ni agũka gwika atia ni agũka kunjetha no ndaumire okite wina kironda kiraruta mahira ngoro muno ruo ruingi muno nginya ngarigwo ndiguhona ndiri aciari ndiri atia muthuri ona ndokaga o muthenya ona kangiti kaku kwa anti yakwa kahura ugeciria hihi niwe weciria gukai tonio twaragiririe tondu tungiaririria ona ingiacokete itewirite anti angiakora ni njokire tukaragiriria ndaimire okite muthenya ona umwe riu ngikinya handu riu nginya hau ha kuona riu eke nyambiririe riu nditikire na nyambiririe maica mwaka wathira niguo warikia gucakaya ngitua riu eke nyambiririe riu nyambiririe undu ungi riu wa wira na to ni ndakio wira wa uhuka noguo twakirutaga gikiambiririe riu wira ucio haya riu nitucoke haria tuma riu ni wathi gucera kwa your aunt akwira hena undu arenda gugutara hindi ona ndigwece ndaninite mweri kuma ndakombora no ndathi riu ndekombora ya nyumba riu akinjita akinjira tugithina hau bedroom gwake akinjira hena undu ndenda gugutara waithira wi mwega kana wi muru no ni ngukwira na nda gitumi kia ngwire undu ndi akwa tondu ni urahotire guthii gwika atia kuikaria koguo riu wewe ikaria kuikaria na kuuna maundu maku ni ndirimenya muikarire waku akinjira tondu ni wahikite na kuriana nona ni wagire mwana ri ikoguo tha ici wathii wekomborera nduke no tondu uri o munini ri wahota gutungana na mundu uri gika atia no utungane na mundu ngikuhikia ndugetikire kuhika gwa tha ici etha mwana na mwana ri ndugwetha na kurura ugwetha mundu umwe mugie ndugu wethe mwana we uko ukimenya ona ti ndugu uretha ni mwana ureka atia ni mwana uretha ni ndageciria kuhika baadaye ugite mwana tondu ona mundu ni akihikaga na mwana nie ngiona hau ndanandara uru ndathi ndeciria tondu ni ona kuma ndaima kwa muthuri ihinda riu riothe ona ndiagite urata na mundu no andi ma stress ni ona ndingiciria horo wa kugia ndugu na mundu ni ngiona anti uyu ndanandara uru tondu ona ni no nyende njike atia ona korwo no kana ingige ona njage kuhika no sawa tondu ona no gakihe gikeno gukira nginya muthuri nie ndathi riu ndivika ndeciria ri ngigio rata na mundu no mundu rendagire urata nake ri no ndetigagira mwanake ndagaikwo nake hihi akiri na thina tondu bado ona nderwo ndina thina no ndietikirite no ndeciragia ona muthuri ucio no akorwo na thina riu nie ndagire urata na mundu wina family ari na mutumia na ciana ithatu hindi iyo ngigio rata nake ndikarire muno tukigio rata mwacemaniria naku twacemania guku githura ingiururia panti riu ndikimenyanire na andu githura iguothe ngiururire ku ngiururia panti boxer na tondu ndendia boxer ona ndakiona muthuri ri handu ri ndigukimwaya ni ngiendagia na ndiamenya gura ni ndona mbeca nona ni ngukiaria nao kwa twatunganire o ku harakati o rienderi-ini riu no kuo twatunganire nie muthuri ngimenya nie ona uko wina family hatiri na thina nie kiria nie no ngwenda no ki no mwana tugikiambia ndugu riu ndikirionana gwakwa riu ona ndakimwira agiuke akinywe gacai no ndiki na kanyumba tugikiambia ndugu no ni tukiambia ndugu ri nie ni advantage ndenda kumutikira ya gwika atia ya kugia mwana no riu kwa mutino ri ndiakigire no nake ndiamwirire thina wakwa ona aturire muno atoi mugituma ndugu ndamenyaga riu ni amenyaga ndire mwana nduri mwana no ona riu ndari o munini ugo ringi angeciririe ona ndingienda gukigia nake tondu ena family ingikienda ngahika ingikienda ngakigia na muthuri wakwa no riu o ha harakati-ini cia kugia ndugu ngetha mwana ri nie ngiaga mwana na ngimenya thina uyu wakwa ri ni serious wakwaga mwana tondu riu nginya uyu ni mundu wina family na ciana na ndinakigia nie tugikara ndugu tugikara ndugu igikura no ithemo muraikara na mundu themo ndugu ikuraga tugikara miaka 17 twi ndugu ucio twikarie 17 good years mutumia wake ni akaya kumenya ndaimire amenyete tondu nie muthuri ucio ndangerarire gwakwa na nie mwenyewe ona ni ndaregaga nake ngiuga o ndangiagitikirie tondu ndangiagitikirie guthukia gwake
Twaikarie 17 years no gwakwa ndangĩararire ona angĩararire gwakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa athiĩte thabarĩ kũndũ ũrĩa mũndũ ahenanagia agoka rũciũ agagĩũka hwaĩ akĩra agakĩinũka rũciũ na ndwarĩ ũndũ wa kawaida kũrara gwakwa nĩ ũndũ warĩ na hinya mũno. Nĩ ũkũmwĩra ainũke icio nda nĩ ikinyire muno kwanza ndĩ mũru mũno ona akorwo nĩ ekũnyona nĩ oĩ Baragũthi arauga ona akorwo nĩ ekũnyona rĩ ona nĩ ngũmwĩra ona akorwo nĩ ngũmwĩra athiĩ kwa Monica nĩ ekũnyona kana ndarĩ mũru mũno ndarĩ mũru mũno ndingĩmũgweta no mũndũ njũĩ nĩ ekũmenya nũ tondũ mĩaka 17 ti mĩnini ndamũingataga gwakwa nĩ ndamwĩra ũrenda gũthiĩ kwĩra ciana ciaku na mũtumia ũrutaga wĩra wa ũcimeni kana ũrutaga ũrĩkũ Inuka niĩ ndamũingataga gwakwa ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Pascal no tũkĩaragia cia kwaga ciana rĩ hau hagũkorwo mwĩndũgũ na mũthuri wa mũtumia ũngĩ ta rĩu nĩ egũka akwĩre mũtumia wakwa hana ekaga ndimwendete nĩ egũkũhe nonsense teyo na hihi angĩakũheire ndeto ta icio ũkũmwĩra atĩa athuri ngwĩciria athuri onokorwo ndithirĩte na ingĩ acio mena bamĩrĩ rĩ to mĩaka ĩyo 17 ndiaumire ngĩkĩgĩte na ũngĩ rĩ ndangĩaga gũkwĩra ona nĩ ũkũmũrugĩra akwĩre na ona mũtumia wakwa atakĩrugaga ta ũũ nĩ ũkũmwĩkĩra kaũndũ auge no rĩu rĩ wĩ mũndũ mũgĩ rĩ no ũcio nĩwe wake nĩwe ahikĩtie gwake rĩ nĩ ũgũgĩtinda ũkiuga atĩ mũtumia ekaga ahana atĩ mũthuri anjĩraga ahana niĩ ndiatindanagĩrĩra by the way tũikaraga wega na mũthuri ũcio tũikaraga wega biũ ona ndingĩendire ũndũ ũngĩ kana mũndũ ũngĩ ndingĩendire aca kwa mĩaka ĩyo 17 na hihi akĩgaya ũtonga wake rĩu hau nĩho thĩna rĩu ũkagĩra nĩwona mũthuri wene na mũirĩtu ona ũkũnyona haha ha Monica ndĩmũtare mũthuri wene nĩ wa gũgũteithia mbaũ nĩkĩ nĩ wa gũteithia mbaũ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu niĩ mũthuri ũcio tuonanire ena ciana 3 nĩ mongereire kana tũrĩ o ndũgũ mũrĩ o mĩaka 17 nĩ mĩingĩ nĩ mongereire kana gakana mũthuri ũcio ciana ciake no irakũra no iraneneha ndirikana ta kamwana gake kariho karĩ kanini kathomire kararĩkia primary secondary karathi MKU ararĩkia tũrĩ o hau niĩ he ũndũ wakwa ũkũrĩte aca mũthuri kwanza acio rĩu a bamĩrĩ arĩa ingĩ gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara ũndũ ũrĩa angĩgwĩkĩra mũnene arĩ gũteithia kũrĩha nyũmba ĩrĩa wĩikaraga na kũrĩa bas no ũndũ ũngĩ wa future hatirĩ mũtingĩrana nĩ tũgũkĩra ndera andũ ũguo ndĩ ta mũira tondũ niĩ nĩ ngereire 17 years nĩ mĩaka mĩingĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo ngiuma hihi ona na ploti kana na mũgũnda kana na ũndũ no ndirĩ handũ ndekĩirwo mathabu ta macio ona mĩaka 17 ĩyo hĩndĩ ĩyo wĩ relationship ĩyo rĩ mũtumia kana mũirĩtu ndonaga mwaka wa mbere nĩ wathira wa kerĩ wa gatano wa kenda wa 10 ndurona niĩ haha ng'unĩkaga ona ndatu na kũrĩhĩrwo nyũmba ke ngwĩre wendo nĩ ũtumumu wendo nĩ ũtumumu ndwĩkaga mathabu macio Ngai atangĩgũteithia mũno mũndũ ndekaga mathabu macio wonaga wendo ũcoke ũririkane mũndũ ta Waithĩra rĩ urona atĩrĩrĩ rĩu ona ũyũ ona nĩ ta njĩtĩkĩrĩte ũrĩa ahana rĩu ũyũ rĩ nĩ ta njĩtĩkĩrĩte ndirĩ na mwana na tondũ ona ndigũkĩenda kũrũra rĩ tondũ mĩaka no ĩgĩthire rĩ reke ngĩikare ona ũyũ ũgĩtĩkĩrĩte na isitoshe ena ciana koguo ũyũ nĩ anjĩtĩkĩrĩte ũyũ rĩ ndangĩhe pressure ta ĩrĩa ingĩheo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ciana koguo ona niĩ tani hakwa rĩ no ndakira ngenyitĩrĩra hau mũno at least ngĩone ndĩkĩrĩ na mũndũ wa hakuhĩ naniĩ na ngona nĩ anjĩtĩkĩrĩte no ndĩracokire gũkĩmenya thutha-inĩ mũtheri onake akĩigua ndĩracokire kũmenya thutha-inĩ mũtheri ndanjĩtĩkĩrĩte na thĩna ũyũ wakwa niĩ nĩ ndeciragia nĩ anjĩtĩkĩrĩte no ndanjĩtĩkĩrĩte Waithĩra mbere ya tũkinyĩte hau rĩ nĩ tũtuagĩra mũno mũtumia ũigĩtwo nĩ mũthuri wene nĩ tũmwambithagia mũtharaba-inĩ mũno but from your experience ũguo mũtumia no enyitĩrĩre handũ akĩgeria gwetha thayũ kana yani wagĩrĩru like for your case urauga we ona nĩ mwana wendaga
naga uyu ndegũkũhe pressure tita mwanake ta ũrĩa wakũhikĩtie ona my aunt ucio noguo anjĩrire ona thaa ici rĩ mĩaka yaku no ũgũtũngana na mwanake na nĩ marĩ mũndũ mũnini na nĩ anake makĩria kuingĩ mũndũ arakwĩra ũguo no rĩu niĩ ndingĩetĩkĩrire tondũ amenyete ndĩna thĩ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ningĩ tũnine 5 ni besti 5 nyume o ũguo na nguo ngetha gwa gũthiĩ gũikara na rĩu tondũ ndahota gwĩkomborea kanyũmba rĩ rĩu niĩ ngĩona kabangĩte ũrata na mũndũ wĩkĩ ona wĩna ciana tondũ ona nĩ ndakira ngeciria ona mũthuri ũrĩa wakwa wa mbere rĩ tarĩ we warĩ na thĩna rĩu ngĩona ũyũ tondũ nĩ akĩgĩte twana rĩ akengeria na ũrĩkũ o hau rĩu toho ndagĩkorire wendo witũ gĩkũrĩte tũgĩikara mĩaka ĩyo yothe na hĩndĩ ĩno mũraikara 17 years rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma wage ahiki a good number ya ahiki na ũnjĩtĩkĩria hũthĩre kiugo kĩu rĩ mendaga mũtumia amenye nĩ competition ĩkuo nĩ niĩ nyendetwo gũgũkĩra why is it for you ona nĩ relationship wagitagĩra mũno ndikanamenyekane ke njuge hau nĩ mũndũ na mũndũ wake hau nĩ mũndũ na mũndũ tondũ naniĩ ndanona ahiki kwanza rĩu tani marenda mũtumia amenye nĩwe wĩna mũthuri wake no niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ hau anakorwo mũtumia ũcio no amenye ũyũ Waithĩra ũyũ ũraria haha no auge ma ndirĩ ndenda gũkorwo mũthenya ona ũmwe ĩtĩ ngĩmũturithia kũmuonithia nĩ ndĩ na mũthuri wake na bado nĩ ringanaga na mũthuri ũyũ twakorwo nake rĩ ngĩmũrora wega na ngĩmũthima wega rĩ nĩendete family yake mũno tondũ he hĩndĩ tũrĩ twakuruhana na ũguo nake ngamwĩra nĩ ngwĩra mũtumia anjĩrire wageria kũhutia hau rĩu nĩ hĩndĩ ũgũkorwo ũhĩtĩtie biũ nĩ hĩndĩ ũkũmenya wega koguo nake bado no endete family yake onake no endete tondũ korwo ndendete rĩu anyonagie mũtumia wake hatirĩ ti mũndũ rĩ nona ningĩ ona nĩ rĩngĩ akĩgĩte na hinya ũcio wa kwĩona nĩ niĩ ndĩ igũrũ no ũririkane atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ta niĩ ona ndingĩenda mũtumia amenye tondũ ona angĩakĩmenyire angĩakĩrigirwo atĩ ũyũ mũthuri arethire mũhiki arathiĩ gwetha ũcio atangĩciara nona koguo ndingĩendi koguo ingĩendia gũikara na gũkũ thutha ngĩgeria gwĩka atĩ no korwo ingĩakĩgĩire mwana ningĩendire mũtumia amenye mũthuri ena mwana handũ hangĩ nona rĩngĩmuonithie mũthuri ena mwana handũ hangĩ ndikĩũĩ tondũ ndiagĩkinyire hau no nona rĩu niĩ no ndĩrenda gũikara na haha thutha wa hama ndirenda kuoneka koguo rĩu bado ona thĩna ũcio no hihi no korwo no wandeithirie gũkorwo ndingĩenda mũtumia amenye mwatiganĩire kĩ mũthuri wa mĩaka 17 mũthuri wa mĩaka 17 tũgũtigana athiĩte akaria ndeto ici handũ arĩa arĩirie nĩ arĩirie ta atumia erĩ aratakwa na athuri aratake ta rĩu hĩndĩ twatũngania na mũthuri mũratawe na hau akĩnjĩra Sira anjĩtaga Sira mambo ngĩmwĩra nĩ kwega akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa fulani ngĩmwĩra tũtiĩrĩgaine no ũnjĩrire no korwo we nĩ mwĩrĩgaine anjĩrire no nawe Sira ũkĩhĩtagia mũno ũngĩtũra atĩa na mũndũ mĩaka ĩyo yothe na ndũramũciarĩra na niĩ ngĩmũria Ngai no twanendaga koguo tũrĩa twĩ gwake tũtimũiganĩte basi nĩ ndĩrakĩmuohorire nĩ agĩthiĩ agethe twana onake mwenyewe nĩ ndamwĩrire kwanza na kanua na ti thimũ-inĩ na ti message tondũ nĩ akinyire handũ akĩraise issue ya ndũnanjiarĩra ciana nĩ eraga andũ na nja no niĩ ndekũnjĩra niĩ ndarĩ anjĩra nĩ torĩa ũngĩ eraga andũ rĩu ta ũyũ nona nĩ mũndũ wake nĩo mĩaka ĩgĩthiagĩte arĩ mũndũ mũgima ndanjĩraga no nĩ athiĩ akera nĩ erire ta arata akwa erĩ a hakuhĩ mũno ndiũ ũrĩa akĩmerie tondũ arata acio ũiguaga ta hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kũmoria ũkaigua mũndũ akwĩra tigana na ndeto icio reke ndeto icio cithire rĩngĩ mũndũ ũcio agathũra gũgwĩkĩra kĩronda ngoro rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩ ararĩrĩria ũhoro wa ciana rĩ niĩ ngĩona rĩu nĩ ta ndaigua ndaremwo na tondũ niĩ rĩu ona hĩndĩ ĩno agĩũka kwaria ũhoro wa ciana ti tene mũno nĩ 2022 hĩndĩ ĩno agĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa ciana rĩ niĩ nĩ ndakinyĩte handũ rĩu ngetĩkĩra na ngakorwo na stress ya mwana handũ so nĩ ũkũmwĩta ũmwĩre ndamwĩrire tũikarĩte ũguo tũithuerĩ handũ ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũndakarĩtie biũ waku nĩ wagũthiĩ ũkĩaragia atĩ ndirĩ na mwana na ndigũciarĩire na niĩ ndĩreciria gĩkende gĩaku nĩkĩo gĩa kũrĩrĩra na ngeciria nĩ ũnjĩtĩkĩrĩte ũguo hana tondũ mĩaka 17 ũkĩmenyete ndingĩkĩgĩa
na ukiri na ciana ndeciria riu to wina ciana ri ni wiganirite no riu we ndakiganirite no ni athia akiaragia na kuu ete augaga ite anga ndai na kindu arathingata kuri nie riu ni ngikiuga ta kumuria uramuria riu ni ta kumuria miaka iyo ngihitagiria ringi akihe rent kana akihe gya kuria nona agakiona ni ta kumuhuthira ndiramuhuthira we itikirira he handu wa gweta wauga by 2022 ni we itikirite we ni eke njuge kwiitikira wega ri ndeitikirire 2019 2019 ri 2018 ndari murwaru muno ndari na nda yakinyite guku guo nyumu ta ihiga ndari na fibroids ni ciangire muno 2018 si kubreed muno kwasa tate ona ndakinyirirwo ni kahinda kamwe ndiathia wira ta thiku igiri to ngubreed uru muno cikingia muno 2019 nyanda ni ibire yahanaga ihiga yakwa ihana ihiga uguo ona ndingikirie nguo teno njikirite ndekira nguo iria ukora cina kaindo iguru ndingikirire na cikanyua muno ndahijite kwanza uthiu to ni cinyua mundu muno na kubreed na ma stress ndari nginya na blood pressure yabataka kwambata riu ngikinya handu gukiaga otherwise gwituka no nginya thi thibitari no fibroids ndamenyete ndinacio tene no ndamenya ndinacio ni ndaikarire uguo riu 2018 niguo ciangiire biu ciangia twarungia December ri ngithie thibitari 2019 kiambiriria ndathire January mwisho-ini ngithie haria Keno kwa Dr. Gaku Keno Hospital ndathi kuu nikuo makinjikire riu kundora maundu mothe akiona stage iria cikinyite no cirutirwo tondu ni ciahutitie ni ciakomeire nginya kidney kundu ndaimbaga maguru ona ndakoma matiimbukaga ni ciahutitie kidney ciatindikite ovary ya mwena uyu ovary ndibati guko haha yatindikitwo yethetwo scan ikaga ikioneka handa-ini ya irio atiki ikioneka nda ya irio kundu nginya ndagitari ucio Dr. Gaku ucio wa Keno Hospital eruma akara njira Ngai weithira we Ngai ni akwendete muno ni madona ndagitari akiruma ndagitari munene ngamakai ngakirigo kaingiuma gigikuo muthi guku ndagitari areruma kara na mageta ngi hau uguo na hindio ni scan ageta ngi hau makaria riu githungu kiao kinginwaga kunyita ngimenya ndiri handu hega koguo na riria nderirwo uhoro wa gukituika ni guthinjwo ndiari na thina no gukoma ndakomire thibitari na ngithinjwo ni warutwo uterus ndarutirwo yothe kaba kwaria ma yothe ndatuikire ndingicivika tondu kidney ciakwa ni ciakomeirwo ovary no igwera oneka ndairio riu ngirutwo uterus yothe riu hau niho nie ndamenyire hau niho riu ni ona ndahoneire ngoro yani ndatuire riu matua ma kwiitikira tondu riu ndamenyire ndikagira tondu riu hatiri undu ungi hatiri gucoka na thutha na niho hatumire ndue matua mati nie ni ngwitikira o undi na ndithia ngeragiria andu aria mahana ta Waithira na guku tondu ni ndarutirwo ko nie ndiri na hope cia mwana riu muthuri uyu ri tucoke he muthuri uyu wa 17 years ri muthuri ucio Ngai amurathime hari ari kiria ona kawega kiria nguga arathimirwo ni Ngai ndarwara biu hindi yo 2018 nginya 2019 ri niwe wandwarire thibitari na ndiari na NHIF na ndiari na ki na ni andugamirire niwe wandihiire thibitari niwe wandwarire wika nie nake na niwe wangirire nie nake akindwara gwakwa na ni amenya ni warutwo uterus riu ona kiria giatumire nduike muru hari we tondu ndatwikire muru wa gukimute riria ambirie kwaria ndeto icio ni undu wa riri 2019 niguo amenyire ati riu Waithira ndangigia mwana Waithira ona ti fibroids yarutwo ati inuka tukorwo na mwihoko iti ni tugwika atia amenyire ha na ndeto icio ciamenyirwo ni andu acio nie nake no ithu tuoi hindi yo uria gwathie na tukiinuka na akindungata muno ndaikarire itacokete wira no ndaruta wira wa huko ucio ndutaga wa kwendia iratu ndaikarire mieri 3 andihagira nyumba ndiaga na nganyua ona ndaumire ndi muthaka muno ngiuma nyumba ni ndaroretwo riu muthuri uyu ri ni agikirire no horo ucio no wakinyire handu kirema gwika atia gukirika
koguo ngwiciria ona aya maregaga kunjira ri ni ngo ngimenya na manyona hau ni moi ana ni ndera omwe ngamwira uria verirwo ni muthuri ucio ni njui ona wa kunjira ni njui to ngwisi yathire kuga aiga horo wa mwana ringi akirwo atiriri na Ngai akimuteithia mugika ihinda rikiri ho na waithia ndakiri mukuru no mugie mwana ringi agikimera ithirari ona ni arutirwo nyungu koguo ndangika atia ndangigia nikio gituma acio matire manyumburi na ona mona hana ni moi matire manyumburira ona umuthi ucio madamu ni sawa ketombe turugame awani ni turacokerera Karibu. Asante sana. Guku gwetagwo Kabati. Ndona wira uria muraruta guku. Era ndu uria urona guku. Bas by the way, ino yakitwo the last 1 month ngo marajirie Promito. Even if your plot is empty, ndina kindu mete nimegwakira nyumba and this one meko deliver by December. Mwenye ne guthama guku by December. And you be amazed. 70% financing and you come in and they deliver your home, they supervise, they get all the permits, everything they need. Wewe ikare mucie. Wake muciĩ ta ũyũ korwo nĩ kũgombora ũgũkombora korwo nĩ gũikara at the end of the day it's your property. Don't let your land lie idle. Hũrĩra Promito ona atĩa 0729 506 506. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ unique wonete megie Promito? nĩ rĩrĩ andũ aingĩ mũno rĩ mena broti no maninire mbia makĩgũra broti gwaka-rĩ matirĩ na icio mbeca kana nĩ makĩte magakwama. That's the best thing about Promito. Tondũ mũka magakũninĩra nyũmba if it's half built korwo ona ndũrĩ na kĩndũ nĩ megũka magwakĩre na masupervise mekere permits madeal na mafundi na kila kitu makonengere nyumba within 6 months. That is a big advantage. Kwena mundu ikarite thigu rakwirira uguo nina kia giake no urona ino ti idea gi exist ukira mundu to cio atia handu ha guikara hari oriri na kiegikare kiikari ndeke Promito magwakire kondo guthama kuu ri komborithia icio mbeca kuona-rĩ wanjie kuriha Promito nacio niki ureterera at the end of the day kia giaku kina nyumba and more value and that's what Promito does. They give you value where there was no value no rehe kahora andu meraga atiriri kia ni giaku Promito arahuthira mbeca ciao urateki alafu sasa Alright, mwiroreri ni twacokereria ino ni metha ya Kagoni tunyitite ugeni Pascaline Waithira. So Pascaline so muthuri uyu ni oi ati ndungigia ciana. Amenyire 2019 ni amenya ndungigia ciana na 2019 ni ho we itikirira ni ho riu ndetikirire ngimenya riu uhoro wakwa na kugia mwana ni uguo na ndagitari itaneka operation ni akiambire gukijariria na akijira riu kuringana na uria makiona ri citingiruteka tondu na ni cithukite indo ciakwa no igwa ovarire thwekaga kidney ni ndaimbaga ungeciririe ndina maguru ma sport
na matimbũkaga no andakĩrĩ ũgwati-inĩ ũngĩ mũnene rĩu akĩnjia kũringana ũrĩa mona rĩ ũgwati-inĩ ũrĩa othe matingĩhota kũmĩsave makĩmĩruta no rĩu mũthuri ũyũ nĩ amenyeire hau koguo rĩu ndĩciragia mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩno rĩu ambia kwaria na gũkũ nja rĩ ambirie kwaria akĩheanaga ũhoro ũrĩkũ atĩ ũcio rĩ ona rĩngĩ athi kũheo hope nĩ mũndũ no agĩe tondũ ndikĩrĩ mũkũrũ no ana thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu ndĩragĩkinya 45 agakĩmera ũcio rĩ gwĩciria ndangĩgĩa ĩ tondũ gwathire nĩ arutirwo kĩ nĩ akĩrutirwo nyũngũ rĩu ona kĩrĩa kĩanduraga na kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũtegea biũ nĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmire tondũ nĩoĩ kĩronda gĩaku na thiĩ gũkĩ nĩoĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ woĩ ngomakia ngwĩre ta imagine nginya gwitũ family itũ ngwĩciria okorwo nĩ mona akwa Monica mekũmenyera gũkũ nĩkuo mekũmenyera ũrĩa gwathire ndiaiguire nĩ ndaigire nĩ nderie brother ciakwa ndarwara fibroids nĩ ciakinya handũ ha kũrutwo no moĩ ndarutirwo fibroids koguo okorwo arĩa aingĩ mekũmenyera gũkũ nginya haha ta njĩra tĩrĩ Waithĩra ndaigua wagweta rĩu wendagia iratũ niĩ nyendagia iratũ koguo nĩ waumire nĩ washiftire kuma kwendia panti ndaimire ngĩthiĩ kwendia iratũ rĩu ũgĩũka iratũ wĩra-inĩ waku rĩ njĩra-inĩ ciaku ũgĩtũngana na andũ rĩ rĩngĩ thoko-inĩ kana rĩngĩ social function nĩ mũthire handũ kana kwanyu mũciĩ kana kanitha kwĩ handũ mũndũ okaga face to face agakũria Waithĩra ko gakĩgĩa mwana rĩ macio nĩ maũndũ mũndũ atũnganaga namo maingĩ mũno na ndigwĩciria mũndũ nĩ agatiga gũtũngana namo tondũ ona ta thaa ici ũguo ndĩ ũguo rĩ ona no ũthiĩ handũ ona kwanyu kwĩna rĩngĩ get together ũguo ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ to mũndũ wothe ũĩ ndwagĩire ũkaigua kũria ciana ciaku ciĩha Aiga cigana atĩa titikĩrĩ nene rĩu ciana ciaku no obviously mũndũ nĩ akĩmenya andũ nĩ mũnini rĩu ũkarigwo kũmwĩra atĩa rĩu nĩwona ũndũ ũcio wa kũrigwo kũmwĩra atĩa ũgiragia andũ arĩa mahana Waithĩra arĩa maranjĩrorera manjũĩ na matanjũĩ ũgiragia andũ arĩa mahana Waithĩra mathiĩ kanitha mathiĩ get together niĩ ndigũkũhenia ndĩ ũmwe wacio get together niĩ ndithiaga ya gwitũ go busy ona ndĩ Gĩthũrai ngiuga ndĩ Mũmbatha kana ndĩ kũndũ kũngĩ na ndĩrĩ o Gĩthũrai kanitha tũtigũthiĩ tondũ kanitha twathiĩ rĩ ndigĩthoma yuthi gũthiĩ gwĩ atumia maigua njĩtagwo Waithĩra nĩ marenda kũmenya ndĩretwo Waithĩra nĩkĩ niĩ ta rĩu niĩ tondũ maretana nyina wa ng'ania niĩ ndirĩ ndahenania maica-inĩ makwa ĩtĩ njĩtagwo nyina mami witũ etagwo Mũthoni atĩ njĩtagwo nyina wa Mũthoni niĩ kũndũ guothe ndorio njugaga njĩtagwo Waithĩra ũguo nĩguo njugaga no ona rĩu atumia nĩ mekũrigwo ũyũ nĩ akĩoneka ti mũnini rĩ mbona aretwo Waithĩra rĩu wambia gũcimbacimbo kũu na gũtarĩria kũu ũkona ona kabotingane na kanitha ĩrĩkũ kabotingane na kanitha ũkaga gũthiĩ get together mathĩna maya maitũ rĩ matũmaga nginya mũndũ athame itũra rĩrĩ agathiĩ itũra rĩngĩ nginya ũgatiga wĩra ta rĩu ndĩna ũmwe wa ngurubu yothe atigire warimũ mwandĩke agĩtiga warimũ agĩthiĩ kũiga wĩra kũndũ atoĩ akaumĩrĩra nako kũndũ atoĩkaine nĩ ũndũ wa rĩu kũnyũrũrio kũu kũrumwo kwĩranio rĩngĩ ũthiaga mũndũ kaigua kwĩra rĩu wena mbeca no nda yaku ĩ wika rĩ nona na ti gũkĩenda gũkorwo ĩtĩ no nda yakwa ĩ wika ko Ngai nĩ akĩheire tũtatũ ũngĩ hau twĩrĩ tũtatũ ndingĩathũrire ningĩ gĩthũkũma ciakwa na gagĩthũkũmĩra twana tũu ũguo harĩa wara mwarĩro nĩ ũgũikio kiugo ta mwarĩro kwanza nĩ kũrumwo biũ atĩ niĩ kwanza ndanarumwo no niĩ ndakĩrumwo ona ndikĩrĩra hau thiaga kũrĩrĩra gwakwa nĩ ndĩheaga hinya no ona ndiheaga hinya ngakĩmera ĩtĩ ndĩkĩrĩ nacio nditindaga ngiuga ndĩ nacio tondũ ndirĩ nĩ ũgũcokia mũgwĩ wa ũtukũ na ũngĩ ngũcokia ũru kwanza mũno noguo ndĩkĩtie gũcokia ndathiĩ gwakwa ndigũkoma ngũrangĩrĩra nginya gũkĩ tondũ ndĩna ruo ngoro nĩ kũ-imagine ti kwenda gwaka ngĩũragia nginya Ngai ciũria nyingĩ mũno mũndũ ageragĩra mathĩna ũkagerera ploti-inĩ kũrĩa ũikaraga nĩ ũgeragĩra nginya bamĩrĩ-inĩ tondũ rĩngĩ bamĩrĩ nĩ makinya handũ mageciria na nĩ njũra no maneciria ona ta niĩ
tondu ringi ni wagithire ringi na kuu uguo ri ni nda wagithire ukirutaga kana ukiurura na kuu ugithukana riu ni andu ingi meciragia riu mundu tani ni nda ndagire ngiruta nikio ndakire atia nikio ndagire mwana no ndirenda kumera aria maranjira uria Monica andu aria othe magite ciana matiagite ni undu wa kuruta nda ni tani waithira hau na Ngai ni oi ndire ndagia muthenya ona ucio umwe nda ona ndiu camaga atia nda ona nduri wagie kiuma ona ndire ndagia kiuma ndire nda conceive maisha-ini makwa koguo ti nda ndarutire niguo ndithukie ona ndire undu ndekite ati niguo nduike ni ndaga mwana no gwikora ndekorire no riu gukunja aria menacio kwanza aria menacio ni oru Monica aria menacio mena ciana ina ni ndimeraga ona ta kuria njikaga plot ni ndimeraga ni ndimera mumenyage ti Ngai mwahakire gukorwo mwina ciana ti Ngai mwahakire ni ngiaga kumuhe kiu mwamuheire no Ngai wa njigire uguo ndi na inyu akimuhe uguo ni kiuria very annoying kirakaragia mundu gutinda mundu akiuria kai wakiugire ugaciara ng'ania ri ugaciara ugire muthoni ndagaciarwo ni we twaragia ni kwanza hakwa na Daniela Caro is my friend na we show twikaga nake itago two sides of Caro ndanamwira kaingi muno ni hakwa ni thuire guthura mundu roka kunjuria waugire ndukagia kana kangi ona no ukona ciana ri mundu aragucimba waugire ndukagia kana kangi for me I hate it kana ugakora mutumia urorio ngi waugire ndugaciara mamu wanyu kana another thing I hate ringi twi kanitha-ini group ya atumia watu akurugama ni njitawo nyina wa Njoroge I really hate it tondu mundu uria uroria kiuria kiu ndui kiria kiratuma age kugia ciana icio uramuria na kugia mwana I think ti kawaida is a blessing mundu uyu angiheo na Ngai atue ndakuheo uyu thiini wa ugi wake ora tutangihota gutariria so waithira ndio kana ni uiguaga tanie kurakara kwa gutindukiurio ciana waugire ciana ndukage waugire ndukongerera waugire nona ithwe thina umwe wa andu ta Waithira tondu no iciuria icio no nginya tungane nacio na maundu macio turigagiriria kwenda kwikaria wikaraga wi wika ugakora kanitha yo nduguthie tondu kuria nginya ona pastor ndara gutire ndire ndaigua handu kanitha andu tanie marakuo no ritu magatwika ite andu acio ri mundu ucio hana ona na mutikamukage ndagacimbo na ndagachunguzwo maundu make koguo turigagiria kwenda kwika atia kuikaria wa mbere tukaga guthi kanitha teyo ni okorwo ni kiumia ri ni njukire okorwo ni tukuo hure tukuo njike uria ndireka njikare gwakwa nyumba ona ndukwenda kuingirana na andu o kurigiriria ciuria iriku tondu wamenya no nginya urio irigagiriria ukenda gwika atia guikara wi waika andu aingi aria mahana ta Waithira na ni njui ona aria maranjiro mekunjirorera ni megwikira muhuri uhoro ucio mendaga kuikaria twendaga kuikaria turigagiria kuikaria tondu ukora kundu kuria kuingi nduretikirwo ndimenya niki gathina gaga kwaga mwana gatumaga andu mone tari undu iti munene kana makona mundu ucio tatari tofauti kwaria ma riu tanie ri ndina tofauti ri kwina mundu uri ungi hatiri no angehe andu ndiagithiite ndikiyandikite ndiri na ciana ndina tofauti iriku indi hana ta mundu uri ungi no riu aria maratumenya na aria arakumenya ukona tari undu munene tari wathe munene ithu na korwo tutigitengagwo ni andu uguo turi andu kwanza ega muno andu aria matari ciana wa mbere andu aria matari ciana mekio no kio kiao giukaga ni undu wa gwitigira na hau thutha tondu nwana ringi nduri mwana na nduri muhiku koguo ndukagia mwana ureka atia roka gukura koguo andu aingi matari ciana mekio muno ni marutaga wira muno haria mundu ne wira urutaga biu Waithira ni uri weciria kwa adopt kana eke njuge ni hakwa ndiri ndeciria na ndingenda kuraga mundu ngoro mundu wina riciria tari tondu mundu ni ari wendi wa ngoro yake ni hakwa ni njugaga korwo no ngoro ndino uhoti ni no ndeithĩirie kana na kuu no ti ukoya tigatuike mwana uria ingirerera hau na ti kwenda na ti kuthura ciana
no nderire hihi no ngĩteithie kũrĩa sister yakwa kamwe korwo no agĩkorwo rĩngĩ akĩremetwo no niĩ hakwa niĩ ndirĩ ndagĩo nĩ rĩciria rĩu no ndingĩaga gũteithia mũndũ ena hau no ndĩmũteithie Wanjĩra nĩ mũrĩ ngurubu nĩ tũrĩ ngurubu mũrĩ andũ ta igana tũrĩ andũ ta 20 na othe rĩu nĩ tũkĩhanaine rĩu tũmanagĩrĩria kũu rĩu nĩkuo kĩande kĩa Waithĩra na ũrĩa ũngĩ gĩa kũrĩrĩra tondũ ndarĩrĩra he ũcio ũngĩ ũhana ta niĩ nĩ understand mathĩna makwa nĩ understand ruo rwakwa koguo rĩu twĩ ngurubu nĩ twaranagĩria koguo na tũkahũranĩra thimũ rĩmwe kwa mahinda nĩ tũthiaga tũgatũngana handũ tũkarĩanĩra tũkarangio ũguo tũgakena tũkomanĩrĩria rũgendo rũrũ tondũ ti rũhũthũ ũngĩaga mũndũ wa gũkũmĩrĩria ti rũhũthũ I can imagine kĩhiko nĩ gĩathira na kĩaninwo nĩ ũndũ we ũtangĩhota kũrigĩrĩria no nginya ĩkorwo nĩ kĩrĩa nĩ rũritũ na mathĩna maingĩ ta rĩu hena ũmwe witũ no nyende kwaria hau ũguo ũmwe witũ wa ngurubu ĩyo atũnganire na mũthuri wa kuithĩtie mũtumia agatigĩrwo twana tũna na mĩaka yake nĩ mĩthiangu magĩtũngana akĩhikio nĩ mũthuri ũcio amũteithie nginya gũkĩrera twana aramũrerera twana mena kĩndũ 15 years kuma mahikania mũthuri ũcio arakinya handũ aragĩa na mũhiki na gũkũ Njonge agĩa na mũhiki na aragĩa kana arambia rĩu gũkorwo mũru mũno harĩ madamu ũcio ũyũ wamũrerithia twana nginya kũndũ rĩu arorete gũikio nja hau tũrĩ ati na amũrerithĩtie ciana mĩaka 15 na mũtumia wake nĩ gũkua akuire ndũngĩ imagine ruo ta rũu Monica mũrereire ciana mĩaka 15 nĩ amenyire ũyũ ena thĩna ũyũ nake tondũ nĩ akuirwo nĩ mũtumia rĩ agĩtĩkĩra na makĩhikania nake madamu ũyũ agĩtua itua rĩa kũrera ciana ici acireraga ona kana mwana ũcio atigirwo na mũthenya ũmwe ũcio wa mũico rĩ tũkiuga mũtumia rĩngĩ agĩkuire akĩgĩa mwana tondũ ndikĩũĩ rĩ nĩ amũrera mĩaka 15 nĩ mwana rĩu thaa ici ti mũndũ mũgima agacoka agakinya handũ na mũthuri nĩ around 55 thaa ici akagĩa mũhiki na gũkũ nja na akagĩa mwana na mũhiki agaciara akambia kuona ũrĩa ũhana ta Waithĩra ti mwega ti mũndũ ona thaa ici nĩ gũikia araikio nja nĩ wa ngurubu itũ nĩ twaragia nake mũno tũmũhete ciande citũ ya kũrĩrĩra niĩ no nyende kwĩra athuri ũndũ ũmwe niĩ ta rĩu ndingĩhikio nĩ mwanake no hikirio nĩ mũthuri either akuithĩtie kana agĩtigania na mũtumia na njĩra njega tondũ ti gũkiuga atĩ no tũkĩende gũtũra tũrĩ ika ithuĩ tũtakĩrĩ ahiku tũtingĩthũra mũthuri mũndũ angĩona mũthuri mwega no ndĩhoe tu athuri we mũthuri we hau ngĩkorwo wakuirwo nĩ mũtumia kana ũkorwo watigania na mũtumia na no wende kũhikia mũndũ ta Waithĩra ũkorwo ũtuĩte matua ma ngoro yaku ndũkamũhikie Waithĩra ucoke ũke ũmwĩkĩrage ruo ngoro na igũrũ rwa ruo rũrĩa rũngĩ akorwo ndũtuĩte matua ta mũthuri tose ndaheana example yake rĩ kaba tu ũngĩtigana na Waithĩra no ndũgatuĩke atĩ ũgũthiĩ kũmwĩka atĩa kũmwĩkĩra ruo ngoro niĩ tani ndirĩ mũhiku na njikarĩte ũguo ndĩ wika ndutaga wĩra wakwa wa ũgũka kwendia iratũ nĩhotaga kwĩrĩhĩra kanyũmba karĩa hotaga nĩ ndĩheaga gĩa kũrĩa na nĩ thiaga na mbere na maica ta andũ arĩa angĩ ũngĩcoka ũke ningĩ maica-inĩ makwa ngwĩtĩkĩre tũhikanie ucoke ũthiĩ ũnjĩkĩre ruo na nĩ wandutire o gathayũ gaka kanini gakwa ndĩyetheire rĩ ĩti ũru niĩ ingĩhoya mũthuri ũngĩenda mũtumia angĩkenda mũtumia ũtarĩ na mwana akorwo atuĩte matua ma ngoro yake no ti athiĩ eke ta ũcio ndaheana example yake okay Waithĩra tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ndana host atumia haha magĩte he mũtumia ndahostire haha agĩte mwana more than I think 18 years 18 almost 18 years na nĩ augaga atĩrĩrĩ nĩ akinyĩte handũ akera mũthuri wake atĩrĩrĩ wethi ũhikanie looking back kĩhiko gĩkĩ gĩaku korwo nĩ kĩa korwo mũthuri nĩ aikarire thĩ mwaranĩrie mũiguithanie rĩ do you think nĩ ũngĩetĩkĩrire kũhikĩrĩrio tondũ nĩ wagire mwana ndĩroreria kĩũria gĩkĩ mũtumia ũrĩa wĩ nyũmba thaa ici ekĩhiko-inĩ ararĩra maithori na mũthuri we nĩ aramwĩra nĩ ngũhikania we nĩ wagire ciana nĩ ngũhikania
do you think when you look maica no macokio na thutha wikore wi kihiko-ini na nima ni wagire ciana na nima ndingirivasika no witikire kuhikiririo nguga hau hangithii kuringana na mundu ta riu ko ni riu miaka iyo ndari ri no na ndari munini koguo ndiri handu ndetikirite ati ndingigia no riu hakiri miaka ingikinya ta riu for example thaici ndina miaka iyo 45 ri igigikora ni ndakihikire na muthuri ni tutirithanite nginya haha ri ndina miaka iyo ni ngurire riu ni nyonire riu toguo riu ni gwathire ndamenya ndingigia no njitikire na ingitikira na ona ndingiuma kuu gwake nie kiria twethete toguo twakite no cio ri nie giko gigi kiu ni gitu nake mwethere riu miaka iyo ndina ko ni thaici ndirithitie kihiko kiu yakwa nginya haha no njitikire tondu hatikire bata wa kunuha mundu hatire bata wa kunuha weti kwenda ni ruo yes no nginya ufiru no nginya wigwe no nginya wigwe ruo ndungiaga kuigwa ruo wi mundu ona ndina miaka ino ndina ko ndina muthuri hakinya no njigwe ruo no wigwe ruo no riu ri wita mundu ri ni ugwiciria wone riu ri muthuri uyu ni angiririirie miaka iyo yagikinya kibau na ni tukiagire ringi ona ni ugithire ta waithira wakirutwo nyamu yothe ndungigie ndweke onake akigie bora tu akuhe gitio na muikarage wega ona ngwiciria maundu macio ni maundu moneka na mundu wina mundu ndwagirirwo kugiria mundu ndwagirirwo okay haya waithira ni ugutuhe namba yaku ya thimu akorwo ndukumind ni undu wa mundu uria ungenda ku join that group mutumia ucio especially uria to ucio tu but uria uwi man this is done ni ndarutirwo nginya uterus kana ndathinjirwo nginya mikiha ni you know ni my case is permanent ona ucio urageria ona akaingire thiini wa support group iyo namba yaku ikoragwo iririku namba yakwa ni 0712 846 724 sokera ringi 0712 846 724 niyo namba ya Pascaline Waithira na mundu ria wi hau uhana ta Waithira na kiehana maithori ndamuhoya tu ona korwo ni mundu uraigwa oi mundu ta Waithira na hau amunyitithanie nanie one kiande gia kuririra tondu turingi tuhana mundu ndagetikire gukua mundu ndagetikire gukua ni undu ite wa kwaga mwana gutigatume maica makinye muico okay thank you Waithira ona ni gwetikira kwiyumiria itua riri warituire riria kwiyumiria wiri andu hatharani nie ngoragwo uu ni itua ria kwiyumiria kwaria kamera-ini nduite ndiature mwaka uyu kindu mweri wa 3 ri haria hau nyendagiria hau barari Githurai ri hena ndimwite muthuri tondu ti mundu munini muthuri wena mutumia na ciana anumire ciugo ndito kuma riria ndanarumwo miaka yothe ndire ndarumwo ta icio ni muthuri anumire ciugo ndito muno ni ciugo icio cikinyingira ngigua ni ndaigua ruo tondu he kiugo anjirie itari nderwo gitingigweteka kamera-ini akinjira kiugo kiu ngiuga riu ni haha gwakinya ni ndeyaregeria gwakwa uguo ndiraria ngirira ngirikia kurira ngicoka ngiuga ni haha gwakinya akurumania na kwaga mwana kiugo kiuru muno ciugo njuru biu ngiuga riu ni haha gwakinya nie nguthie thi yothe ngiaragia tondu riu korwo ndiathire ngiaragia ri nie ni gukua ingiakuire nie ciugo icio ciake ni cingianjikirie irima ni stress kurira andu nie ngiuga riu haha gwakinya riu ndarumwo handu matindae magicukana cucu iti Waithira ndari mwana ona wona akendia turatu turio na akendia no nda yake tu agaki ngiuga ni ngumira kwaria na gitumi kia njuga ni ngumira kwaria ndaugire nguma kwaria ni undu wa mundu uria ungi utangiaria uragerera mathina ta mama Waithira makurumwo makumenwo nginya ni family ni njui andu mamenetwo nginya ni family ciao makumenwo kuria araikara makumenwo kuria ararutira wira ngiuga ni ngwaria niguo meyumirie tunyitane tutuike kindu kimwe ukamenyaga ati ni ona ndaigua ndina stress nguhurira Waithira na Waithira ni oiruo ruru ndiragerera koguo tukwaria kindu ki na ni tukumaniriria tondu mundu wina mwana numetwo ona ungigeria kunyumiriria ma no ndiramenya ndui ruo ruu rwakwa ndui no mundu ucio uhana tani tukiumaniria nake ni ndiraigua ni oi ruo ruu rwakwa ni oi ruo ruu rwakwa na he undu ungi ingienda kuongerera Monica andu aria turaikarania ndamwihoya tu inyua atumia mwina twana
nĩ Ngai wendire kumuhe na Ngai o ucio wamuheire no we uyu waumire Waithira ndamuhoya tu mutige kuona ta tutari andu twendagei na mutigage guturuma na mutigage gutunyururia ti kwenda gwitu kungendire tukorwo tuhana o ndamwihoya tu twendagei o handu hothe ona kanitha-ini kuri andu mathiaga ona mawira-ini kuri andu mathiaga naku tu twendei tu tondu ti kwenda gwitu Ngai o ucio wamuheire no we umite no we umite Waithira na Ngai ucio akuhete muoyo na akahe ni tuhana-ine agatuiga thi imwe na ni tuhana-ine koguo ndamuhoya guturuma gutunyururia tu kuona iti tai mundu athire na kwitia kiruta nda aruta nda no kona ni kwi mundu angiuga iti ndanaruta ta 5 ka 10 nikio wagire kujaji ni kuwa tuwe muno ti andu othe ona marute gukiri mundu warutire ringi na ringi akiaga ni amenya haria ekire ati no ti othe na nie ndi umwe wacio ati nie muthenya no moguo nie ndire ndagia nda nie ndire ndagia nda itingiruta ati nikio giatumire njike ate koguo o Ngai ucio waheire ucio wina kana no we Ngai ucio waumire Waithira mwana koguo we ndukoneke tuhakite ki Ngai tuhakite Ngai mutwende ona makanitha-ini ona pastor kunjigwa na bishop mangi tukaribisha kanitha-ini na matukue na njira njega no tuthiage kanitha nie tani ngodi wa hakui muno no horo ucio wa Ngai no kanitha ni aremire na tinie wika turingi aria matathia kanitha koguo na bishop ni undu wa nginya ona ciuria icio cio augire ndukagea mwana na mutige kuria andu ciuria icio stop kwina ningi nyona ata kanitha no na tari makanitha ona maya manene mathondeka nginya ciungano maseminati anga cia couples mathondeka Ngai youth anga ndu ni marathie ndie ndaigua handu maratambura mundu andu aria matari ciana kana mundu utari mwana mundu utari mwana ego aituika atiri ni mathondeka kamukiria kamucamanio fulani ka andu aria matari ciana magathi magatungana no yo na toni ndiraria atiriri tutari kwina angi na kuwite mugikira mugatungana handu mukariania mukanya yani tugatunganithio no eta riu ta pastor kana bishop fulani no ahote gutunganithia andu ingi muno aria mahana uguo tukagia na mucamani wa kwananiria na kuumaniriria tondu karugendo gakatika hutu na tondu riu kwina gap yo kanitha-ini nikio Waithira wiyumiritie nigetha ona ma pastor na atungatiria itu mamenye this is an issue irabatara ku address koguo thengio ni kwiyumiria na ni ngwenda u challenge thiona kanitha-ini icio urugame haria umere ni kuri atumia ta Waithira no tukanie maundu maria twaragia utukanie tutigathekagirire mutumia utari mwana tondu Ngai ucio wa uguo auga ucio waheire no we wakoimire so I want to throw also that challenge to you na ni wega ni wambiriria tondu kumira kamera-ini guikarira giti kiu Waithira ni njugaga mundu abataraga gukorwo no camba munene muno you know ni kwihingurania uthomeke ta ibuku uria mundu ahinguraga ibuku athome ibataraga camba munene muno I think ni wathie that step Waithira so ndugetigire gutu face ta society no gatwariria uguo watwariria ugatwariria all over makanitha-ini ku urendia iratu kuria watungana na andu mere ni kuria atumia ta Waithira tondu akorwo ti nie ni my sister kana ni my cousin kana ni you know we are all affected no akorwo ti ni tari na ciana ringi mwari wa maitu ndari na mwana nona so thengio muno Waithira ni kugia na courage iyo ya gutwariria na mwiroreri Waithira ni atuhe namba yake iri house screen-ini hau uguo ni uramiona ni nyandike wega ni Farago muhurire nigetha woingire in that support group Waithira ndu uria wangenia ni atiriri ni uria wauga ndakinyira andu ngiitikira unajua gutire healing njega ta kwiitikira we mwenyewe kuga ni niu na ngoragwo hana u and I am enough uguo ndiitikirite biu I think that's the best healing ndiitikirite biu no uri ungi wi hau we na ruo taro we na mathina ta maya uteitikirite arie na Waithira ni ngumumiririe nginya itikire tani wega na thi na mbere na maica wega mukenu ni haya na namba yo twaheana ya Waithira ndangithurwo ona gukigia mundu ka tiguo mundu no nyende no ni mundu tuite matua matua maguikara na mundu ta Waithira tondu hau kwanza ni ndenda kwira athuri muno
na ndiramera kuringana ka example karia nguheire tondu ni ndige imagine mundu ite awe mundu ta Waithira amutue muruti wa wira wa kumurera ciana cia gimara amuikie Joshua. It's not right. Ti wega we muthuri we hau ungikorwo ndutuite matua magukorwo na mundu ta Waithira tatigana na Waithira uguo na to Waithira ningi ni ndiyetheire gathayo gakwa wega muno ndiyetheire biu na ngitani makao meyetheire kuguo muthuri we hau ona turi ingi tutari ahiku thiini wa group ino itu ni ari ingi tutari ahiku tondu nona muthuri aingi ringi matiko matuite matua maguikara na mundu tani kuguo muthuri ungikorwo wi hau utuite matua Gohe example igi ya Grace warehete haha arahikirio ni Kennedy Grace ndagithire miaka arahikirio ni muthuri utuite itua kuringana uria ndonire rugano kuguo muthuri ungikorwo utuite itua ati no ende mutumia ta Waithira ringi ona ni arerire ni cigimarire ni akwirirwo ni mutumia kana ni magitiganie na njira njega na ni arenda mundu wa gutirithania turingi kwanza group ino itu ri turingi tutari ahiku twina miaka iyo enda above na gutire mundu ngithura mundu muratirithania kore cirete guikara mundu evaika uguo ukaima haria umaga ugathiite nyumba gwaku korogania irio hau thani imwe ukaria uri oika rucio gwake tha irio thia niguo wauma nja ya giti niguo kamenya ka thauti iri ho urece ni kaundu kahuthu gutakiri mundu mararia nake nyumba ukwaria kuu na thaburia na iciko no waririe na thaburia ukome kuguo rucio ukiuma ugithire niguo kamenyaga atiriri thauti iri ho kana igithire waima nja ya giti watugana mundu mwera na hai kumenyera he mutumia ndathiete gwake na guku gicagi aturite uguo mukuru ni mukuru ari mukuru no ni acokire agitwo no ndagite mwana miaka yake yothe anjiri riu ni tiga kanyau gaka twaragia nako So I imagine what you're saying. Imagine eso ni mwegera kanyau. Tika kanyau gaka twa na nima ndatua kuma anyumagaria rera kanyau. Nduke we tuthi tukaumagaria Monica. So I'm imagining uguo rauga waingira nyumba we wika. Thauti ukamenya rucio kana uri ona yo. Wauma nyumba. Wauma nja ya gate ri niguo ukamenya. Wakorwo nduguthia wira muthenya ucio ni Sunday to andu ingi maiko off Sunday ndukihura nguo ciaku ucoke tindio gwaku tondu githia kanitha watinda gwaku kwi mundu muraria riu guku tuikara githura-ini ona nyau iyo ndungikigia gwaku kwa guikara kuu wikunjite okorwo na naga stress kanini biacara-ini ni ugithire kuria thia andu nona mbeca geko kuria hau urio waika ukamenya muthenya ucio ngika urio na thauti muone ukibe urio riu tondu urakiria kuu urio kuu no thauti ukamenya ukiuma Kwa tugize mundu agitungana na muthuri mwega ri muthuri ukumu understand ati turatirithania tondu ona muthuri ucio bado ona loneliness ya muthuri iko njuru gukira nginya ya mutumia tondu ona muthuri no aremwo ni kwirugira wa miaka riu itu guthi na iguru atari na mutumia ona kwirugira no aremwo no ni no amenya ni nguruga na ngirie na ngigure nguo na ngiki riu loneliness ona muthuri no akoye na nene gukira mutumia koguo riu ri agikoe muthuri ati atuite matua no ikuri athuni makinya handu aringi agatua matua riu ni ona kuringana na miaka yakwa ni ona ndingienda twana ndegucoka pampa-ini ringi ni arerie ni ciagimarire atuite matua ngienda mundu ta Waithira twikuo kwanza group-ini iyo ya Waithira ri ndimaria nani maria nani ngumenderia ahikia thaka muno athaka ndamekio ti ahikite baguthi hau makoma meterere umurehere mekio muno na ndimendete muno andu acio tukorwo nao group ta he Phyllis Wambui wakino ucio anjirie ndimugwete na marito ndimendete muno ndamageithia na ndimacokagiria ngatho tondu ni matumite nginya ngoro yakwa yumiririe muno na ni njui ona ciao ni ciumiririe ni tutwaranite karugendo kega ni twaragia muno tukaria WhatsApp group ni tukahuranira thimu ni ndimwendete muno ma sister makwa ma all right haya thank you Waithira thank you so much asante mwirereri reke tutirihere hau no ni tugukorwo na another show ya mutumia wi kihiko-ini no matire magia mwana ngeyuria she must be having a very wonderful man mutumia uretikira gutiritha muthuri uretikira gutirithania na mutumia wake ona thengia wa gukorwo matirathimitwo na ciana thiini wa kihiko nigetha
hihi we muthuri we hau na mutumia waku ndari agia mwana tiga kumuthinikania tondu tiwe we hingire nda ni Ngai wa hingire nda yake na thini wa ugi wake utari muhaka tangi understand tutio ya hingire niki no ukoro kiu nikio kigeranio kire ukoragwo wigirwo ni Ngai akienda kumenya kana ni ukahituka kigeranio kiu anyway hega tradition kaheanagwo Waithira ka rugano rwa Penina na Hana ni uwi rugano ru rwa Penina na Hana riu kuri andu aria mathomeire uhoro wa Bible of course kwi maundu maingi muno matandikirwo thiini wa Bible so one of the traditions ni yugaga ati riria Ngai ahingurire nda ya Hana it is not in the Bible ndukauga ati ndirakuoti kindu I've said it's not in the Bible it's a tradition uteka riria Ngai ahingurire nda ya Hana o Hana agia mwana nake Penina akalose mwana o Hana agia mwana Penina akalose mwana o Hana ni agire ciana 6 Penina akalose mwana owo Waithira uga Ngai ucio wa kuheire niwe waimire mutumia uria ungi ririo guthekerera mutumia uria ungi to ndari mwana ukaririkanaga muoyo wa mwana ucio waku tiwe ukuite wiguo koini kwa Ngai na Ngai no awoe uthike mwana ucio uigue ruo ruria mutumia uyu aiguaga riria wa muthirikia na rimwe ndiu tukiaria tukoragwo ni hakiri cikoragwo cithiete mirui kani ate tohe maundu utagirirwo ni kuruta kanua warie ndwagirirwo ni kuruma mundu ati ni agire ciana muthuri ucio we warumire Waithira na ciugo itangigweteka atonda na ciana we winacio ni cingiraga ngari ciguthiaga Murang'a igathirira bara ciothe ukaririkanaga no ukonda hero ni undu wa ciugo nderire mutumia fulani so stop na ndimwirite maita maingi some of this nonsense you must stop kanitha-ini twathie na ni njiraga atumia aria njaragiria CWA ni uriritwa witagwo Monica Wangui ti utindo kiongerera nyina wa Leo that is not necessary at that moment it is not necessary tondu ndui mutumia ucio wikia maini kiu kana ari mwana kana ndari mwana na hihi kwitania nyina wa Ng'ania nikuo gwatuma mutumia ucio ore CWA na gauka kanitha no korio muoyo wa mundu ucio ithi tiwe warugama hau auga witagwo you have a name witagwo Pascaline Waithira witagwo Mary Wanjiru that is your name the other additions tigana cio cihuthagire haria uwi ni appropriate na citingi hati mundu uri ungi kanitha-ini mwaki-ini tiga kuga njitagwo nyina Afita na twi mwaki-ini I mean atakire ithuothe twitagwo nyina wa Ng'ania nduge witagwo Jane Wanjiru akirire ritwa riaku riria riri kibande-ini tiga gucamania na mundu kamuria ugire ndukagia mwana kagwani waugire ndugaciara cucu wanyu stop ndui kiria kiratuma mundu ucio age kugia ciana ndui just stop tiga kuria ciuria citari necessary na Bible ni yugaga mind your own business tondu watumia aria mahana Waithira tukinyia hau ino ni metha ya Kagoni but be sure to catch the next session ira tugukorwo tukiaraniria na mutumia wi kihiko-ini no ndari na ciana ino ni metha ya Kagoni njitagwo Monica Kagoni.